Uyu ni muciĩ wa gũtangĩkĩra ciana iria irĩ na mawathe ũrĩa ũĩkaine ta Utugi Angels, kũrĩa tũrakora ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya ya gũthondeka indo itiganĩte cia moko na mĩgemio ĩrĩa ĩmarehagĩra mbeca. Martha Wanjiru na mũthuri wake Joyfrey Wanjaũ nĩo marũmbũyagia ciana ici, kuona amwe ao makoragwo matiganĩirio nĩ aciari ao na magakorwo makĩhũthĩrwo harĩ ciĩko cia wĩkinaĩ na ũrathoni. Tuthiĩte ũguo in the community, twathire tũgĩkora ciana mĩikarĩre ũrĩa cigĩtwo atĩ tondũ nĩ iciarĩtwo itahanaine na ciana iria ingĩ, tarĩ kuohwo ũgakora mwana ũngĩ ohetwo na nyororo ta ngui, ngĩrigwo gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩkĩ na ti mwana ũyũ wagĩthurĩte agĩciarwo ahana ũguo. Wanjiru nĩ aratarĩria indo imwe iria ciana ici ikoragwo igĩthondeka. Ĩno nĩ product imwe ya ciana ici. Nĩ tũthondekaga coasters ici cigagĩrĩrwo metha-inĩ nĩgetha cai ndũgagĩcine metha ikare na mũtego. Tũthondekaga key holders. Nĩ tũthondekaga ici nĩ key holders. They love this because they love our nation. Nĩ tũthondekaga mats ici cia uthi. Nĩ tũthondekaga ici cia tumia beauty products scarves. Agaikara warm and smart. Nĩ tũthondekaga nĩ tuge indo nyingĩ. No he product imwe tũthondekaga na nĩ tũthondekaga mĩtĩ teno, flowers cia nyũmba, ona wall hanging tere. Na njuge ũndũ ũmwe twĩkaga, he products tũthondekaga cia cleaning material, cia thabuni wa maĩ. Na ũcio nĩ twendaga kũria mũno andũ arĩa matũrigicĩirie ta macukuru, hihi ta andũ a itũra rĩrĩ ũguo nĩ mekaga wega nĩ gũtũgũrĩra andũ a lokari, no tũrie ona macukuru marĩa matũrigicĩirie na institutions iria cingĩtĩkĩra gũtũhe part ĩyo ya thabuni na indo ta cia clinic. Wanjiru akiuga wĩra ũyũ ti mũhũthũ, kuona no nginyagia ũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene. Ĩno nĩ high risk project, tondũ ciana ici nona ciĩna kĩrĩa nĩ cirabatara medical attention. Na rĩu nĩ marenda insurance, rĩngĩ ngakorwo ndirĩ na mbeca koguo ndirahota kũma insure. Nĩ marabatara medication ĩyo nĩ ngũbatara gũkorwo magitĩirwo thĩinĩ wa maũndũ ta macio. Na ona kwaga resources nĩyo challenge nene, tondũ rĩu nĩ tũngĩhotete gwaka, nĩkĩo tũmahete space ĩno tũmahete o ĩrĩa ĩitũ. Ũndũ ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kuma itũra rĩrĩ, kuona mokaga kũhe ciana ici mwĩhoko na kũmateithĩrĩria na njĩra itiganĩte, ta Christine Warigio ũrĩa ũkoragwo na wathe wa kuona no nĩ erutĩire kũnogora mĩĩrĩ yao. Wathe wa gũciarwo naguo kana wathe wa kuona na mũtino ũtũmaga mũndũ onekane ta gũtarĩ kĩndũ angĩkĩra, no kũrĩ ciana ici cia Utugi nĩ kũrĩ na ũndũ mangĩhota kwĩyethera ũboco wa o mũthenya, na koguo magakorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa angĩ mena mawathe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni Wanyambura.